kumucokeria ngatho president witu ni uguo amuoete ta mbeu njithi tondu ni ithuria mbeu njithi ni tuonete kuria seneta witu agututwara na nayo gutukinyukithia ikinya ringi rinene koguo ngwenda gucokia ngatho instead of mbeu njithi ya guku Murang'a njokie ngatho muno na njuge ni wega gwi president witu na wacio mena bara na ngui meterere makaigua president witu uria arauga na makamuyukagia ta munene witu. Koguo ni mbica njuru muno ndimere metikire na move on oguo Kangáta seneta witu aramaugaga mukono matikamurituhirie wira ati tondu ni aheo tondu giti kiu president ona council of governors ni icenjanagio ithia miaka iri na nuthu igacoka igathi miaka iri mangiona ati no utwarithie no mena uigiririku wa gukuhe utwarithie kana wetiori onawe mulkomeme na kihika ni magire kwirorera seneta akitongoria nake mone haria mangikorwo akihitia ri mamugaidi uria guthiaga na ni njira njega muno na ni kuonania utongoria leadership njega thiini wa senate na ni turutanitie na seneta witu handu haraihu na haha tukinyanitie ni kuonania ni arutite wira uria wagiriire ona Ngai ari iguru ni arona ati uguo president witu aronire ni wega ni aguhota gututongoria na kuu kungi guothe. Kangáta nie hakwa nie ndutaga wira wa kwendia mandathi na cai na nie Kangáta kuma ndi munini niwe kionereria giakwa ni nderugamitio na gati ka MCA ni undu ni nyonaga ona kiambiririo giti gia kanjura koguo nie ndina gikeno muno ni kuonania president ona andu mauga ati ni arahura horo wa mahasra ni maheni angikorwo no anengere mundu wa turaga guku endagia guku Girogoni ithe ario hau Girogoni na akamuhe gaturu atakau iramaanisha no tukorwo turi andu ega turi othe Kenya gutire bururi ati wa dynasty na gutire bururi wa hasra ithuothe turi andu a Kenya othe.